Nĩ kumana na nyota wa maĩ ma kũnyua ũndũ ũmwe na ma kũhũthĩra ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire kaunti ya Laikipia, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũharĩrĩrio gwa gĩthomo gĩkĩ kĩanyitĩte rũhonge-inĩ rwa maĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩũngano gĩkĩ, mũtabania wa ministry ya maĩ Winnie Gushu nĩoririe Aikari makorwo makĩgetha maĩ hĩndĩ ĩrĩa kwaura arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na nyota wa maĩ hĩndĩ ya riũa. Tunaweza shirikiana kuwa hii maji yote ambayo inamwagika pia katika hizi buildings zote ziweze kuweza kushika hiyo maji. We can save a lot of water. Nona kuhana uguo, gavana wa Laikipia Mũrĩithi nĩaugire nĩmekugunika na waki wa ndemu ithatu kuma kũrĩ thirikari nene. Incentivize private sector to be involved in providing water for agriculture and industrial production. Kũringana na Nderitu, thirikari ya kerĩ na mũbango gũtigĩrĩra icigo ciothe cia kaunti ĩyo nĩ ciagĩa na maĩ matheru. Water not stored now to be used later. Water that is not stored now is water lost forever. So we must make it a top investment priority, the storage of water. Hamwe na ũguo, mũmbunge wa Laikipia West Patrick Mariru nĩaugĩte mbeca makĩria nĩirabatarania gũtigĩrĩra aikari a Laikipia nĩmagĩa maĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩngĩthingatithio na anyiti itemi metĩkĩre kũrĩhĩmbĩria gũkũ bũrũri-inĩ, ikuũ na ũthũkangia wa indo iria ikoretwo ikĩyumĩria kumana na mũiyũro wa maĩ no ikinye mũthia kuona maĩ maya no mahũthĩke harĩ ũnyui na ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgu wa Wachira.